Arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu marauga ngoro ciao nĩ ngenu na igacanjamũka kumana na marĩhi ma kahũa marĩa mamũkĩrĩte ma kĩmera kĩhĩtũku. Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩigegania arĩmi marĩhĩtwo na mũigana wa ciringi 67 harĩ kiro, mbeca iria kũringana na arĩmi matireciragia no makorwo magĩciona. No nĩ marĩhi mathira magĩthũka mũno, tũgathiĩ rũkaigua tũrarĩhwo ciringi 15 iria ciambambatĩte 20, no gwa kahinda gaka nĩ tũrona kwĩna change. Thothaitĩ-inĩ ya igegania ĩkoragwo na ithĩi itanyihĩire 7, arĩmi makiuga meciria marĩa mararĩ namo magũtiganĩria ũrĩmi ũyũ nĩ megũthira na ithenya-inĩ rĩu megũkorwo magĩkĩra kĩyo na gũtungata kahũa na ngoro ĩmwe, kuona nĩ marĩkĩtie kũmenya mwĩhoko wao nĩ ũkũriũka. Nĩ tũkũmahe pongezi mũno tondũ ũrĩa matũmĩrĩirie nĩ tũrona nĩ marathiĩ mokĩrĩte na twĩna mwĩhoko nĩ tũgũthiĩ haraihu tuona twekĩra moko mũgũnda. Kũringana na arĩmi aingĩ nĩ arĩa matiganĩirie ũrĩmi wa kahũa na kwambĩrĩria kũrĩma indo ta marigũ, macani ũndũ ũmwe na mananathi. Koguo nĩ mahota kwĩna arĩmi ta 10 marokire maraigire nĩ megũtũ join tondũ maraigire price itũ nĩ reka atĩa na management itũ nĩ ĩragira. Samuel Kariuki arĩ na itina 500 cia kahũa agĩtarĩria ona nĩ egũkorwo akĩgarũrĩra mũthemba wa kahũa na egũkorwo akĩhanda mũthemba wa Ruiru 11 kuona karĩ na maciaro maingĩ gakĩringithanio na mũthemba wa SL karĩa kagũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ ta kũhĩa nĩ mbaa ũndũ ũmwe na kũrĩo nĩ tũtambi. Tondũ nĩ gũkire mathĩna ma marĩhi magĩthũka, rĩu ona mbeca iria ũrona nako ndũngĩhota gũcicokia kuo. Rĩu tũbeca tũgathiĩ ũkahũthĩra na njĩra ĩngĩ nako kahũa gakaga thumu. Arĩa kao gaciarĩte na makambĩrĩria gũtua rĩ nĩ mararehe up to ukona tau irakwĩ mũndũ ũrarehete kino itua rĩa mbere akaigwa na kilo 400 me kĩndũ. Ona kũrĩ ũguo arĩmi nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria na fertilizer ya thogora wa thĩ nĩguo mahote gũtungata kahũa, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩongerera maciaro mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Monete nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcoka mũgũnda, niĩ ndĩ ũmwe kenjuge korwo no tũteithĩrĩrio tondũ kĩndũ kĩrĩa twagĩte mũno nĩ thumu. Kahũa nĩ kendete thumu mũno. Mwĩhoko wa arĩmi aya nĩ atĩ thogora ũyũ ndũgũcoka na thĩ imera-inĩ iria ingĩ ciũkĩte, rĩu makĩenda ũthiĩ na mbere na kwambatĩra nĩguo makenerere maciaro na kĩyo gĩa thithino yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.